Thengio muno ngagucokeria ngatho muno murori wa QTV na tabarĩra kwĩgwatherũka ningetwo Mwangi wa Mũnũku ndiagĩũka na rĩrĩ arĩkire karĩa gatatũ ũrĩa tabarĩra ĩno kwĩgwatherũka na niĩ ndoka tũtherũrũke hamwe harĩa hatigarĩrĩire rĩrĩ arĩ ikereka rĩa gatatũ na ũmũthĩ rĩrĩa tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩtambo ya ũgitĩri mũno makĩria mĩtambo ya kĩrĩu ya kũgacĩrithia ũgitĩri ĩrĩa tũkorwo tũgĩthiĩ tũkĩrora mũthenya wa gatano kiumia kĩu kĩrahĩtũkire na mũthĩ ndakiuga nĩ tũgũcokereria tũkorwo tũkĩrĩkia harĩa twakorirwo tũgĩtirihĩra na nĩ twagĩkorirwo tũkĩhutia mĩthemba mĩingĩ ya mĩtambo ya security systems mũno makĩria mũciĩ kũrĩa tũikaraga nĩguo tũtigĩrĩre ũgitĩri witũ nĩ wakorwo ũkĩgacĩra na ngũraga mũtaaramu ũrĩa tũkorwo tũgĩkũrehera to mũtaaramu tu wa kuoya na gũkũ mabebe-inĩ nĩ ũmwe wa arĩa makorwo magĩthondeka mĩtambo ya ũgitĩri ĩrĩa kũrĩa mũkawa wa Dusit ũrĩa wĩga kũhũrwo nĩ itoi na andũ makorwo makĩgunĩka mũno tondũ makorwo magĩkĩhingĩra na itoi ici ikĩremwo nĩ gũkorwo ikĩmakinyĩra na ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ agĩũka nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kwarĩrĩria maingĩ megiĩ ũgitĩri tondũ ndikwenda kũmũgweta rĩtwa ngwenda egwete na agĩtwĩre kũrĩa rĩngĩ agĩtũcokere rĩtwa rĩake na kũrĩa rĩngĩ kũrĩa akiumĩte bwana Kevin rora kamera ĩrĩa ũririkanie mwĩroreri ũrĩa wĩtagwo na kũrĩa kũumĩte na ũrĩa wĩkaga thengiũ mũno nĩ gũcoka gũkũ rĩngĩ hamarĩtwa nĩ Kevin wa Afrosonic ũguo nĩguo makĩnjĩtaga no ndaciarwo ndatirwo gacũnga wa Wanjikũ kuma mwena wa Wangĩ kũndũ gũgwĩtwo Ruku wĩra ndiakĩrutĩrwo gũkũ Nairobi tondũ twamekĩra security mwena wa Ruthuri rĩu bwana Kevin ngwĩhoka wiki yaku ĩrarĩ njega wiki yakwa ĩrarĩ njega biũ ona weekend ndathire mũciĩ na maitũ agĩkĩnjĩra nĩ ageithĩka ndamũgeithirie mũno ngĩkĩona nĩ kũrĩa Ruku mũna wa Ngĩthi na ngĩkĩmũcokeria ngatho gũtũcerera mwanake wa tũteithia bũrũri-inĩ akenire mũno na Ngeithi nĩ ndagĩcokia na ngakena mũno ũndũ atĩ rĩu ndĩrenda tũthiĩ na mbere kwarĩrĩria ũhoro wa mĩtambo ĩno no mbere makĩria ndĩrenda tũrorere harĩa twakorirwo tũgĩtigĩra last time kana ũkorwo ũkĩririkania mũroreri atĩrĩrĩ last time nĩ mĩtambo ĩrĩkũ twakorirwo tũkĩrora nĩ twagĩkorirwo tũkĩhutia mwena wa CCTV na tondũ tũingĩ wanjĩrire tũkĩmakia wanjĩrire nginya itoi atĩ gũkũ mwena wa Mũthaiga cingĩenja na gũkũ thĩ atĩ ũrĩa cienjaga rũgiri-inĩ na inyuĩ mũkoragwo mwategete na kũu tũthikaga rĩza waya ĩnyogondaga ĩngĩgũtema twarĩrie na njĩra nguhĩ maũndũ marĩa twakorirwo tũkĩrora wiki ĩyo yarĩkirie kũhĩtũka rĩrĩa twarĩ haha mwĩroreri twaragia ũhoro wa home security ya mũciĩ gwaku tũkĩambia na ũgitĩri rwa rũgiri twambia na rũgiri tũkiuga rũgiri o rũrĩa wĩna ruo ruothe either nĩ rwa mahiga rwa gũkũra no rwĩkwo electric fence na no rwĩkĩrwo rĩza waya gate-inĩ tũkiuga nĩ gate-inĩ ĩrekwo automation gate ĩhingũragwo nĩ macini na hau aragweta ha kũrĩa the perimeter tũkiuga nĩ kwenjagwo ũgathika rĩza waya ti mũndũ ndangĩũka acimbe rũgiri rwaku rwa mahiga rungu akungĩre hau nĩ agũkora thĩgĩngĩ wetinangagia mũndũ ndũngĩhota gũkunga na tũkĩaria ũhoro wa CCTV cameras onacio ngĩtarĩria mwĩroreri ũrĩa CCTV ciĩkagĩrwo na ũgĩtwĩra imwe wacitirie atĩa iria auge nĩ irarũmĩrĩra mũndũ auto focusing na rĩngĩ ũgĩtwĩra watwĩra cikarĩte ũkĩmĩta atĩa back to back military style ciĩkagĩrwo harĩa gate-inĩ ciakora mwena ũrĩa mwena ũyũ ũngĩ icio ciĩkagĩrwo gate-inĩ na kamera cia nyũmba nĩ cio nani cia kuona ũrĩa citagwo nani nĩ ũndũ wa nani nĩ mũndũ wa wĩra no original ciĩtagwo spy cameras nĩo rĩtwa rĩacio ciatuĩka nĩ iramũrĩka nani mũno nani camera icio ciĩkagĩrwo nyũmba thĩiniĩ acio nĩ andũ arĩa makorwo makĩoneka marĩ waganu waganu mũingĩ mũno tũmandũ tũrĩa mekangaga ya matiga mũciĩ oho no akorwo ũkĩgweta ũhoro wa biometric systems tũkĩgweta ũhoro wa biometric system ũrĩa ũngĩhingũra na kĩara ũrĩa wĩ haraihu ũrĩa ũngĩ access biometric cio bado na thimũ atĩ mũndũ hau no kumutuma uka access na thimu kaigua tuhũthĩra kamera bado kwamba kuona nigetha mũhingo ukona nũ kana ũrĩa ndatũma nĩ akinya mũciĩ kana nĩ umĩtwo thutha nĩ gĩtoi kĩngĩ na ũkamũhingũrĩra na bato nĩ ndakwĩra ya kũhingũra gate twĩna ngari yaku ndũgũcuka kana ũhũre mũndũ thimũ nyũmba no kũhinya ũguo ũhingũre gate we ũkũhinya ĩhingũre ũkĩohĩtũkĩte na ũgĩtura kũringana na kahinda karĩa ũhũthĩrĩte system ĩyo nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya ĩrĩa kahinda kaigana atĩa kuma wahihinya na ngari yaku kũingĩra na we kũhinga atĩ ndũngĩbuatwo nĩ mũndũ ũngĩ thutha
gate yuko hinga kau oka na kumenya uria we watwara ngari na kumenya kuingagira hau gate ine yanyu yaku ni ukuhota gwitaima ati ngihinyira button iyo mita 5 ukonyingite na ngingira uguo hinya anjie kuhinga ati mundu kugia na kanya ga kuingira haya twakirigite haria ha video dofo kaya mukanda kuiga kagiro gate ine gakwaraniria ndahinya uguo akagoneka aranyona uthio uria nyumba ni aranyona no ahena ka microphone karajuria na ni kioira guku mukaraniria hau ni twakinyirie mwiroreri riu ri muthi ndakenda tuthi na mbere kwaria muno makiria uhoro cio wa video dolphins tatwerethere na njira irikire ati karutaga wira ate kamacini kau kana sai muthemba ucio wa security kaya mwaka tikageni kabitie kokete ka developetwo kuma tene tondu kabere view kare kanya mugetagwo ding dong amkia wa kinya haria gate ni ukahinya kagamba nyumba ding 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 ukamenya he mundu gate ni ukaima nyumba ugoka kuite safi ugoka muhingwira gate uka kare ga tene niko ka upgrade ro ndagika eno gakiautomatwo ati kaka kanya mutu wa hinya tu toko gaba karagamba kuria gagikirwo ga camera na gagikirwo ka microphone nyumba naku andu ha gwikira kagengere ga ding dong kau gagikirwo kanyamo ka screen kana ga screen ga TV kanini ga kindu 14 inches ati kahi mundu akahinya karia gate ine ora wewe nyumba ukaigua kanyamu karia ta thimu kaira ta thimu ugathi haria ga screen ine ukahinya ga ku receive mukaraniria ukamba ukona no we wahinya ku receive we no wamwe kumwariria kana ndu kumwariria wenda kumwaririo hinya ga ku activate audio ka button ukamwariria mukanjia kuiguana ukamuria we ni wewe na arakienda ki mukarani no we ndagukuona asa we no kwina chance ya kumuona we ni uramuona na gaka kanini ka kamera kanini na ikoka utikaiganu ikyo ndaite mwiroreri haria kamera ini haria gate ini mundu ni ekagira kamera iria ndakura military style back to back haria mbere nigetha uko ukiona miena yothe ya gate ini umenye kana ika tone agwiko arehetwo ni ito ingi simumete thutha imumete thutha ko kamera kanika nini gaka akihinya ahinya tu andu ha aya ngi makaruga makando ukone ika amere ukumuhingurira ni akaingira motho ni to iria no ene yo military orate atumita gatugi ni kyo kamera icio cikagirwo military style back to back military style ira face imwe karwana ukuneno karwana cikagirwo pira cia gate mwena na gate mwena igaguthereria haria hakunja hothe ni ameho no kingira onere akurumeria no irumagiriria mundu na eka focus by the way no ega focus ega kuhura nginya bica bica hada tukari horo wa remote access ri taru ikorwo ndina remote access iyo ri mundu ahurwo bica ni kamera ni kudumira ni kunyonia no ingikode okondera thimu ona yakiro hure na thimu yaku riria wiroreire mundu uguo irio nyitete thimu yaku wa borora ni mundu rahikurira oro kirika kanyamwe kahora ta screenshot ikambe kaiga thimu-ini yaku wenda iria ingi ndakwire cigagwo cloud-ini usavete that kira giothe kiragera kamera-ini yaku agondo kana wandaire mwiroreri githia cloud basis gisavagwo online handu riera-ini na ni mathomire riu mamenya cloud amenya cloud basis ndiramaanisha riu iyo savaga hau automatically koguo mbica icio ciothe kamera yaku ago ni wekirite icio ndakwire ndukanetigire mwiroreri ciothe cikagwo cloud based online icio ni ukuona riu ha wahinya haria mwananiria na mundu ucio twacoka haria gate-ini we no ku decide kana ni ukumuhingurira riu ha ni harahuthia thukuma nyumba riu na masafi uthie gate-ini ukuhinya button ingi ohaga screen-ini gaka uhinye button gate ira ndikwire tume automated either ni ria nene ya macini either ni gaka ni ga pedestrian kana wetaga soldier igaga ni gaso kando maguru iwo kumya riu iri okuhinya ago ena ngari ukimuhinyire no nene ihinguke ago no wa maguru gaka nini gaka ga soldier akingirira kimwire oke ona we ndu unacuka nyumba wathi kumuhingura no nyumba wahinya button na riu ngiuria ringi uhoro wigi remote access ri he mundu okagwa kwa mugeni agioka gwakwa mucie no ndiri kuo bado no ndimuhingure na machine through remote access ni kuire ni ukumuhingurira gate ni akinya haria we ni wabe kumuhingura no thio hingurite direct no njira mundu gathio hingurite abo wabe uhingure app ya kamera mbere wabe wone wahingura app ya kamera mbere wone ni ngania ni maniwe andai na mundu mumite thutha
riu nigetha uhingure uhinyaga kaga kuhingura ka remote access ka access control kana ka gate automation uhingure gate iyo riu nigetha ingire no ndukahingurage waigua tu mugambo security wise ni kuigua na kuona yo ngihingurira gitoi utakumenya kiingira thiini ri umenye ni gitoi compound thiini no hingi gitino no make sure gutira handu hangimira ni aingira thiini wa menya ni gitoi we no riu metu wa muhingurira ingira gate yo yenye tukorwo tucitaimite na second kana ndaika ciganona no mitaime automatic ya hingura kehinga kana hingura orire ahituka wona mati mundu mwana ni ingire gate yo gutiga wa hinga nyumba thiini no meona ndakingirite nyumba nyumba ramwire mwikage mirango na ya bometic ona yecokie kehinga ati mundu aukatindike icokie hinge riu ago uma ku ago we wi nyumba ndukuhingura mirango ya nyumba na nyumba ni ndaika nyumba thiini no activate indo cietagwo alarm no kuhinya alarm kimora kirire gitoi kinja gikugerio ya gikura gitigwerio gikuingira nyumba na riria kikugerio kuma ndakota kumira gate na ndakota kumira rugiri iguru to rugiri ni twekire fence na rugiri ro na shock tiguo na thitima na thitima na ndakota kumira gate ndangimikuhiriria na gate ndakota kurukia kuwa ukorwo kuja kiria ria gicaria gwako no gitwira gate ni hare iguru wamitirete ugikiwa hare iguru ho ni bati ne gate ni iguru ne yakagirwo tiga tutimo ru turia twekagirwo tene tigana tu ni old fashion twekagira razor wire ikombainitwo na electric fence kugira hutangigera thaka muno gutie handu ru angigera ni ithorure kuja we agoru uma na thimu ni ukumuonaga wa ni biso huraga icio ciothe ago ni kwaga uma haraihu ago ndu nyumba thiini kanjia nginya kumishare kana ukarekondi ka video akiurura ku akigeri kura kaiga kwina mundu we trapped na no atwiriye tiriri system no korwo kimerink na borithi kana kabini ne kuhega security yothe no merinka ndaingira hau kiandangira murori horo wa alarm intruder ni kumutairi ura intruder wahinya kingora gitiraira tu gwaku kana gitirokeria tu neighbor ni akuigua cokecirie iguko kwira mucinga ndaguthie taitira kiranegenera ni kirinka igera kwe kabune nyingi cia security kana kwa borithi iko hakuni akwe na borithi uthio kama he namba yaku GSM igatuma kurio ka message makamenya ona ku kingwa kamera kwa nyina wa Mwangi ni guthukirio rimwe ni makoro magio gako na hindio kwanya ina kamera ni we safe muno tono ka video ka guko matumira mabe magioka makiuhariria kuma borithi ka makariria ni mamenya no marakora ofisi yao mamenye uria marakora kana ni mundu wa mtu kana ni mundu uma na thibo na me ukioneka kiria cia kone na ruhio borithi maguka mehariirie makumenya ruka maguka na ruhio nao kana ni mucinga na akiona wina wakimotori thibo ici cia mathai makumenya moko mebangite makumenya moko mehariirie magioka riu that's the good thing ya kanyamukaria ka video dofon ni uko warari na mundu na gate ni agono ona ni mundu muru hinga gate akwame kuja na kamera ni iraguteithia kuona movements yake kana haria ikorwa akihitha hindi aracario no madirikani hano ugire taru ntono twakigotoro wa cameras ri no tugire wa miroria kwene ni uthitangwo ndakwire mwiroreri hau tukariganirwo ati kamera yaku itige kumurika kwa neighbor ekemurike gwaku kana along the fence kana mukiguanira na neighbor uthio mukiaranirie kumwendera kamera nuthu yona gwakwa nuthu agatagati rugirine na nuthu gwaku etikira very good arega kwira gwakwa ndukamurike ti andu ingi menda uko ati no ige mbica cia kwa onja compound yako ni yako akota ningi na ndio mundu akire freedom yake ni freedom yako ni thiaga ya uthita ona kamera wekira no agire wikire warning sign ona tugikira kamera cia thiri watho ugaga no ngirigio ko wikirite warning sign niki baitha ina ni gwakwa direkira kwina kamera ona ugiurwa thitima wekira no ngirigio wikire warning sign niki tondu no nginyagia mundu amenye haria ararorwo wewe mwenye privacy yaku no agiri ugakinya handu kamenya ukakowa aratwo ati handu haha ni tawe gicicio-ini ni uronwo ndwagire uko ukirekodo na ndukumenya na ungitwara mundu muthite utai na warning sign kesi yaku ndiguthikirerio koguo wekira kamera kana ki make sure warning sign ciekirwo ne gudiroria tiriri niyo ndirakirega tandu tuge kamera ngithikirite gwa gate ini ni gwaku wekirite ndirabatara yo menyithie itoi
na ati mundu wothe toitoi mundu wothe ti andu othe maroka na intention ya gukuia na ti andu othe magikara wega comfortable makimenya ni marega kondu ni ma mundu murika acio ni ma kurehe thina riu watho ugite no watho twakoire we muhitukie no nginyagia uko wikirite warning sign kwarati andu thitima kwina kamera ona rugiri rwa thitima ungiurora kwa gwethe twikirite no nginyagia hakona ka warning sign electrical hazard ona gate ni twikagira warning ati gate yo no ikuguthe anytime ugiko utari aware to ago no ko andå mena thina wa kuigua akwe ni rutaga sound fulani kabaza tai kabaza igicoka thutha to ria ngari icoka irutaga igicoka thutha ona ni rutaga kabaza keho ga ikihinguka ni in case hagiko he mundu rugamite gate ni ahingurwo ni mundu raima nanja ena kabato ni mwene na we rugamite na thiini ugo witiranetie ni kuigua ka sound kau ona kona ni ikagirwo beware riu ikirite safety issue ciothe ona gate yaku ingigutha mundu ndugukorwo kiria twina thina ndungirigwo watho nduri ona ingirigiro hau ndingithithaga mundu riu ni baraka mindia twambe twikirie no tugicokerie nda ujire atiriri kindu wajirire gitagwo automatic intruder systems kana alarms nacio ni ukujira ni ndu ino rirutaga wira twacokereria sawa mwirodi gwa QTV twambe twikirie tugicokereria tumenye atiriri mitambo no yukite iramenya we ugithie kwene ati nirahota gukorwo ikiuga na uria tugite na githuko ko detect tumenye uria rutaga wira uria ungimikira gwaku na uria ikoragwo ikigacirithia ugiteri twambe twikirie hanini tugicokereria tukorwo tukimenya maingi megi mitambo no ya ugiteri